Thengiũ mũno mwĩroreri witũ harĩa hothe ũrĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ya ũteti bũrũri-inĩ, ũrĩa maũndũ ma ũteti maregariũra. He mũndũ wanjĩra karĩ kĩ ũmũthĩ itanauga kĩrĩa ndareherwo, karĩ kĩ ũmũthĩ itarauga kĩrĩa ndĩranyua. Ndĩranyua kahũa karĩa nyendete gatarĩ na cukari, na ndeciria kahũa kau no nginya kaumĩte kũrĩa gwa Kagucia kũrĩa. Ĩ kũrĩa mũkũrũ-inĩ. Mũkũrũ-inĩ. Tũrĩmaga kahũa mũno. Nĩguo, thengio mũno. Hena mũndũ ũrakũria atĩrĩrĩ, wakiri, please, nĩ ngwenda gũtaũkĩrwo kũngĩthiĩ atĩa kana gũgũthiĩ atĩa, tondũ rĩu ũhoro wa tenda ya gũcaba maratathi ma gĩtĩ kĩa president nĩ ĩrakanjirwo na gĩthurano twatigia kĩndũ ta ciumia 3 ũguo na thikũ nini twĩke gĩthurano. Na nĩ cia president irakanjirwo tuĩ kana nĩ ciothe nginya MCA? Hau niho hena kĩriga na hena ũndũ wa kũmakania. Wa mbere, korwo waririkana, harĩ hĩndĩ mũndũ ũgwĩtwo Maraga augire atĩ gĩthurano gĩtikaga gwĩkwo nĩ tondũ wa itua rĩa igoti. Nĩ augire ũguo. Ĩ, nĩ augire, ĩ. Na ngĩrigwo kaĩ aramenya ũrĩa igoti rĩgatua nginyagia cira ũtarĩ ũrambĩrĩria gũthikĩrĩrio. No na harĩa mbere, mbere ya rĩrĩa aracokire kwaria ũhoro wa kũprint kwa ballot, arauga ballot itikambĩrĩria kũprintwo tondũ kwĩna cira igoti-inĩ. Na hwaĩ aracoka arauga atĩ nĩ misunderstandirwo. Rĩu nake araria ta mwanasiasa, na ngwĩciria nĩ ekũbatara gũtiga gũkomentaga maũndũ marĩa marĩ igoti-inĩ, tondũ araria mbere akaria maũndũ gũtarĩ. Tondũ rĩu nĩ augire ũguo rĩ, ndeyũragia Maraga tondũ nĩ auga atĩ matikagiria gĩthurano gĩkwo rĩ, nĩ decision ĩrĩkũ makamake? Na niĩ kĩrĩa gĩokire meciria-inĩ makwa nĩ atĩ decision ĩrĩa makamake, igoti rĩgatua matua marĩa igoti rĩgũtua, ndeciragia rĩkauga akorwo nĩ megũkanja, magakanja, macoke maheane a definite program kana maheane program ĩna mathaa kana mahinda, mauge nĩ twakanja no nĩ twacoka oroho rĩngĩ twamwĩra nĩ twamũhe hinya wa kwaga kũhũthĩra watho ũrĩa ũigĩtwo wa gwĩka tendering. Rĩu mũhũthĩre program ĩno, maũndũ maya mwĩke na thikũ 7. Nĩwanyita? No rĩu kĩrĩa kĩramakirie mũno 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 na ndĩrona kĩrĩ suspect, mwa mbere rĩrĩa maratuire itua rĩao, matinamahe program ta ĩyo, matinamera atĩ meke maũndũ macio ihinda rĩigana ũna. Nĩ ũraririkana kũrĩ hĩndĩ nginyagia maũndũ maya ma nomination andũ mathire igoti-inĩ makiuga ihinda rĩke atĩa, rĩongongererwo, nginyagia ona ihinda rĩrĩa rĩa gũcokia maratathi nĩ rĩongereirwo, na rĩongagĩrĩrwo hĩndĩ ciothe kwĩna program kana igoti rĩgũkĩria harĩa mathaa magĩrĩire kana mahinda magĩrĩire marĩa maheanĩtwo, nĩ rĩkũheaga mũtaratara mwega. No haha matinaheo. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa ndĩronire ũrĩ suspect kana ũndũ wa kwĩkũĩrwo nĩ atĩ rĩrĩa maraheanire itua rĩrĩ, marakanjire nuthu ya tenda, marauga ici cia president nĩ twakanja, na yarĩ tenda ĩno ĩmwe. Yarĩ tenda ĩmwe. Kũngĩhoteka atĩa gũtuĩke harĩ tenda ĩmwe ĩno ya president nĩyo yarĩ illegal, na ĩno ĩngĩ ya ici ingĩ ndĩarĩ illegal? Hau hena unafiki kana hena na mũcabi wa ũhinga. Maratathi nĩ ũmwe. Mũcabi wa maratathi nĩ ũmwe. Erwo atĩrĩrĩ, ndũgacabe cia president, no ici ingĩ no ũcabe. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ. Ndĩracoka ndĩraigua hwaĩ mũndũ ũgwĩtwo Isaac Ruto akĩaria Naikuru, akauga atĩ kũrĩ andũ 2,000 hĩndĩ ĩyo ĩngĩ macagũrire president na matiacagũrire andũ aya angĩ. Na nĩ maheni, na nĩo nĩ maheni. Statistics ciothe irĩ ho na mathabu mothe marĩ ho morĩa kura ciaikirio hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, na andũ arĩa macagũrire president na matiacagũrire ma MP nĩ andũ ngiri 43, 43,000. Andũ arĩa macagũrire president na matiacagũrire MCAs nĩ andũ 163,000. Ũngĩcoka uge atĩ ũrĩ governor na ũrĩ principal wa kĩama kĩnene kana coalition nene thĩinĩ wa Kenya, uge ndeto cia maheni kĩng'ang'a-inĩ, uge atĩ andũ 2,000, 2 mirioni matiacagũrire aya angĩ atĩ moyo Macagũrire president, president, na nĩ maheni. Na mau maheni nĩmo makoretwo makĩhũthĩrwo rĩu kũ separate itua ta rĩrĩ rĩa igoti. Nĩ tũratua igoti na njĩra ya maheni kana yani kũ base na maũndũ matarĩ ho. To ta rĩu ũguo rĩ, maugĩte atĩ atĩ nyamũ ya president nĩ ya kanjũ tondũ nĩ illegal rĩ, na magacoka makauga atĩ ĩno ĩngĩ nayo nĩ ĩgũthiĩ na mbere rĩ, nĩ kuga rĩu ona ĩno ĩngĩ onayo yagĩtigwo rĩ, onayo somehow nĩ mamĩkĩra mahoro rĩu. Ũguo nĩ mauga onayo ndĩkĩrĩ illegal. Gĩtũmi kĩmwe kĩraheanirwo nĩ ũhoro atĩ public participation kwĩna ihinda rĩu rĩa ũhoro ũcio kuma rĩu nginya na magĩrĩirwo gũka rĩ maratathi maya. Kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, public participation niĩ nĩ ũraheanirwo rĩ, ya president nĩyo yagire public participation, gũgĩtuĩke ĩno ĩngĩ nĩyo ĩna public participation? Nĩwanyita? Na public participation ĩyo rĩ, nĩ ĩrĩkũ? Angĩkorwo ti ĩrĩa yekirwo through tendering ĩrĩa yekĩtwo, ko waririkana na no wega andũ maririkanage haha ũhoro wa tender ĩno ya nguraya, kĩndũ ĩno nĩ yaikĩtio oro harĩa mbere-inĩ biũ, na yaikĩtio international na ĩka apply nĩ andũ na makĩka na magashortlistwo na nginyagia ĩkarĩo nĩ andũ aya metagwo Al Ghurair. Na thutha-inĩ kĩrĩa gĩathire na mbere nĩ atĩ rĩrĩa commissioners aya angĩ maingĩrire, andũ a NASA na andũ a civil society, tondũ nĩ onaga makĩnyitanĩte oro ũndũ ũmwe, magĩthiĩ igoti-inĩ makiuga atĩ commissioners aya marĩ kuo rĩu marekererio meke tenda yao, tondũ ĩrĩa ĩngĩ ĩrekĩtwo nĩ acio angĩ mararĩ ho, no menye magĩka marĩ ho constitutionally marĩ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩka tenda ta ĩyo. No rĩu andũ a NASA maugire marekire tenda ĩyo rĩrĩa tũrang'ang'anaga, maracoka maraga kũmĩrĩkia, marauma, ĩrĩa ĩroererwo nĩ nĩ CEO management, nĩo maroereire mbere ya aya angĩ maingĩrĩte. Koguo rĩu makiuga ĩikio nja, na rĩrĩa yaikirio nja gũgĩcoka nĩ gũcoka mũndũ ũngĩ agĩthiĩ igoti-inĩ akĩrũgamia ũhoro ũcio. Koguo ũkona ũndũ ũyũ wĩna iriga kuma harĩa kĩambĩrĩria. No rĩu rĩ, gũgĩthiĩ na mbere rĩ, ũrĩa andũ a IEBC marekire na nĩ marangenirie, atĩ maraugire nĩ tũgwĩka appeal ya kũria public participation. Nĩmegũcokia cira riko. Ya kũria public participation rĩ, ĩno nĩ clarification, andũ manyite ũguo, nĩ clarification tu ya kũria public participation ĩno rĩ yarĩ yahanaga atĩa, nĩ kana nĩ kuga atĩa, atĩa, kana yagĩrĩirwo gũkorwo ĩhana atĩa akorwo tiyo twekĩte. Haya, maracoka oro ho marambĩrĩria process ĩyo oro rĩngĩ ya gwĩka tenda ĩyo, tondũ mathaa namo nĩ mathiru biũ. Na rĩu mambĩrĩria process ĩyo ya gwĩka tenda ĩyo, rĩu nĩ magĩtĩte ma presidential candidate ũmũthĩ kĩroko nĩgetha othe mathiĩ magĩke public na participation ĩyo. Matukũ marĩ oho ma gũcaba maratathi maya? Matukũ gũtirĩ. Kana nĩ tũkinye hĩndĩ ĩyo twĩragwo gũtirĩ? Matukũ gũtirĩ, na mangĩtuĩka mekũheana oro thikũ iria ciagĩrĩirwo kũheanwo rĩ, ũhoro wa ma nĩ atĩ agĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩthiĩ hakuhĩ o thikũ 60, na rĩu thikũ iria twĩnacio nĩ thikũ 28. Koguo gũtirĩ na matukũ ma gwĩka atĩa? Ma gũcaba. Na nĩkĩo ndĩrona hena question marks kana harĩ ciũria, tondũ thutha-inĩ rĩu mũndũ no acoke ningĩ acoke oro kuo rĩngĩ, ona tenda ĩno yarĩkio, athiĩ auge tenda ĩno ndĩnatũngania thikũ iria ciheanĩtwo Atĩrĩrĩ, na watho. Wakiri Kagucia, ta Nĩguo. tũhĩgie tũmenye, tũngĩaga gũthurana mweri 8, kũngĩthiĩ atĩa? Rĩu kũngĩaga gũthurano mweri 8, na nĩho haroneka ta he mũndũ ũrageria gũtũtindĩka ho rĩ, kĩrĩa andũ aya mangĩkorwo kana mũndũ angĩkorwo akĩgeria gũtindĩka nĩ atĩ gũkorwo rĩu president nĩ arĩkia ihinda rĩake na mbunge nĩ yarĩkia ihinda rĩayo, tondũ mbunge ĩkarĩkia ihinda rĩayo hwaĩ-inĩ ũcio wa gwĩka atĩa? Wakũroka gũthurana. Wakũroka mweri gũthurana. 7. Ĩĩ, mweri 7. Nake president agĩkorwo nake akĩrĩ na thikũ iria akĩhetwo nĩgetha anengerane wathani kũrĩ mũndũ ũyũ ũngĩ ũreka atĩa, ũraingĩra rĩu. Koguo kĩrĩa kũngĩkorwo kũrĩ nĩ atĩ organs cia gwathana itingĩkorwo irĩ ho, ona presidency ĩyo nyene nyene ĩngĩkorwo ĩrĩ na kĩũria kumanagia na hau. Na koguo rĩu kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩrĩ ho nĩ atĩ andũ mangĩambĩrĩria kũria, rĩu we ũkĩrĩ president atĩa na ndũnacagũrwo? Rĩu we nawe ũkĩrĩ deputy president na ndũnacagũrwo, gũtirĩ na nginyagia mbunge na hĩndĩ ĩyo. Koguo kĩrĩa kũngĩthiĩ na mbere nĩ atĩ andũ no mauge rĩu reke tũgĩkorwo twĩna andũ angĩ aya NASA nao makĩingĩre, mũgayane thirikari, mũrehe kĩndũ gĩtagwo caretaker government. Na maũndũ maya oro rĩrĩa kwambĩrĩria gũthio igoti-inĩ nĩ twanegenire mũno o mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria nginyagia last year, na niĩ ndarĩ ũmwe wa arĩa maugire harĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere handũ a matirenda gĩthurano gĩkwo. Rĩu kũngĩrehwo kĩndũ gĩtagwo caretaker government, ĩyo nĩ ya kũnyitĩrĩra kĩhinda-inĩ kĩu, tondũ rĩu ĩngĩtũikia kĩndũ gĩtagwo constitutional crisis ya kana ĩtũikie gĩthĩna-inĩ kĩa ũgatiba kwaga gũkorwo tũcemanĩtie Tũhingĩtie katiba ũrĩa ĩroiga. Ya ũrĩa katiba ĩrenda, na hĩndĩ ĩyo koguo tũkorwo rĩu twĩna thĩna wa gũkorwo atĩ twĩna constitutional crisis. Na rĩu hĩndĩ ĩyo tũngĩkorwo twĩna constitutional crisis, ũguo nĩ kuga atĩ rĩu no ĩninirwo nĩ pande ciothe. Na rĩu nĩa mangĩkorwo magĩtongoria maũndũ maya? Rĩu nĩ judiciary oro ĩrĩa tũrauga, nĩo mangĩkorwo rĩu makiuga ĩto rĩu mũndũ no ũthiĩ igoti-inĩ athiĩ athitange na nĩgetha ũhoro ũcio ũkĩheanwo guidance. Reke twĩhoke Ngai ndekũreka tũkinye handũ hau. Reke tuge Ngai arĩ o mbere, ndekũreka tũkinye hau haithagathaga ũcio wake. Ya, kĩrĩa kũrathire nĩ atĩ harĩ kĩũndũ na ngũgĩta kĩũndũ, harĩ kĩũndũ kĩrekirwo kĩratũcokia na thutha handũ haraihu mũno, tondũ rĩu angĩkorwo already thaa ici ũguo tũtingĩhota gũcemania matukũ macio rĩ, macio marekerirwo rĩ, na thaa ici tondũ nĩ mweta presidential candidate rĩ, ũmũthĩ nao mangĩthiĩ mathiĩ marehe demands itangĩhotekeka kana demands cia kwenda gũtindĩka andũ ao, tondũ waririkana harĩ kuma harĩa mbere-inĩ marĩ na andũ ao, ĩ nao mangĩthiĩ makĩrehe demands icio. Haya, andũ maranjĩra nĩ marakena nĩ ũrĩa ũraria, nĩ ũratarĩria ũhoro wega, andũ magataũkĩrwo, ta mũndũ ũretwo Ndoro kuma kũrĩa Kayore, ona mũndũ ũgwĩtwo Benjamin arĩ kũrĩa Caka. Kĩũria kĩrĩa ndeyũria nĩ rĩrĩ kĩngĩmaine na thimo ya Gĩkũyũ yugaga ĩhĩtagwo nĩ mũndũ Ĩ, na mũthoniwe. Na mũthoniwe. Nĩguo. Nĩ ũkuona NASA tegĩte ũthoni na magoti. Ona nĩ ndĩronire he mũndũ ũrekaga kana narĩrĩria handũ akageria kuonania he wa he jaji ũmwe, na tiwe ũkĩ discuss majaji ũguo, na ona wanasiasa matigũbatara kũataki andũ acio mũno na waigua. Ĩ majaji macio ona andũ aya NASA onao matikũbatara kũataki andũ a IEBC tondũ acio makĩrĩ independent. Niĩ ngiuga ũguo ta mũchanganuzi wa maũndũ nĩgetha tũgakĩrehe gĩthagathago thĩinĩ wa bũrũri. No maũndũ mangĩ na mangĩ no makĩonekaga to ta rĩu kũrĩ mũndũ ũkoretwo agĩtwarĩrwo macira mothe, na rĩu ona nĩ amenyekanĩte thĩinĩ wa Kenya, rĩu ndangĩhitha anymore, nĩ amenyekanĩte jaji fulani atwaragĩrwo macira hĩndĩ ciothe, ona akorwo cira nĩ appeal, ĩkaigua nĩ yatiga gũtuĩka appeal, ĩgatuĩka kĩndũ gĩtagwo judicial review, nĩgetha ĩthiĩ kwĩ jaji ũcio. Akorwo yuma na kĩũndũ kĩngĩ, ũkaigua nĩ yatuĩka constitutional case, ĩgathiĩ kũrĩ jaji ũcio, na jaji ũcio anjiraga ona mawakiri fulani nao arĩa magĩkoragwo hau. Na ndathire kũigua piũ piũ atĩ ona harĩ jaji ũmwe hau na nĩwe main ũrĩa ũkoretwo akĩtwarĩrwo, ũkaigua atĩ ona nĩ harĩ andũ marĩ related na one of the mawakiri aya anene aya makoretwo magĩtwara macira kũu. Ũhoro ũcio nĩ ũgũgĩbatara gũthuthurio makĩria. Atĩrĩrĩ. Ũke waria mũno tondũ ndikĩũĩ mũno, no nĩ ũgũbatara gũgĩthuthurio makĩria. Mũcirithania mũnene rĩ, tiwe ũgayaga macira? Macira matibatiĩ gũka gwake? Kũrĩ macira Akauga, makoragwo megaĩte. Kamau cirithia ũyũ, Kagucia cirithia ũyũ, Kevin cirithia ũyũ. Macira nĩ makoragwo megaĩte. To ta rĩu ũguo ndũngĩtwara cira wa high court, ndũngĩgĩtwarwo magistrate court, he kĩndũ gĩtagwo jurisdiction. Koguo nĩ kũna nĩ kũrĩ magoti maingĩ, na rĩu nĩ kũrĩ igoti rĩtagwo constitutional court rĩkoragwo kũrĩa high court, na akorwo nĩ ta rĩu rĩa constitutional nĩ kũrĩ ciĩtakaga icio judicial review. Akorwo nĩ maũta macio ũguo rĩ, mawakiri kana majaji marĩa mekaga macira macio nĩ majaji anini. Ti aingĩ. Makoragwo macagũrĩtwo. Ta rĩu nĩ wega kũririkana kwĩ hĩndĩ twĩrĩga gũkorwo na gĩcira kĩarĩ ho kĩnene gĩa gũtuĩka he igoti rĩrĩ rĩtagwo rĩa environment court. Igoti rĩu kwĩ hĩndĩ rĩrĩga gũtua cira ũtarĩ especially wa environment, na andũ magĩcoka magĩcokia cira ũcio riko-inĩ riko, na gũgĩtuĩka atĩ igoti rĩu nĩ rĩahĩtĩtie, rĩtiarĩ na jurisdiction ya gũtua cira ũcio, tondũ rĩu rĩagĩ gũkorwo rĩkĩcira oro maũndũ ma maũta macio ma environment na maũndũ ma Maũndũ mangĩ maina na kĩrĩa icio. Rĩu koguo nĩ kũrĩ magoti ma mĩthemba ĩyo, nĩ kũigua rĩu kũrĩ na No mũnene wa andũ acio othe rĩ, nĩ ti mũcirithania mũnene? Ĩĩ, no na angĩtua gũkĩgaya macira rĩ, akĩgaya cira wagĩthiĩ igoti rĩa tuge rĩa environment kana rĩa constitutional court rĩ, rĩtigĩkoragwo mawakiri macio. Nĩguo, thengiũ mũno. Acio nĩo makoragwo, I mean, majaji macio nĩo makoragwo kũu. Mũndũ gwĩtwo Mary kũrĩa Njirũ arakũra congratulations, nĩ wamũteithia mũno, nĩ ataũkĩrwo nĩ maũndũ. He mũndũ nake ũranjĩra ngũgeithie na akũra nĩ waria ũndũ wa bata mũno na wawaria na wara. Na andũ nĩ manyita ũrĩa ũramera wakiri Kagucia. He mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, karĩ kĩ kĩrũmagĩrĩrwo hĩndĩ ĩrĩa igoti rĩgũtua itua, tondũ magoti marĩtuaga itua kũringana na wendi wa mũndũ, ti kĩhoto kĩbatiĩ gũthingatwo? Nĩguo njugire nĩ kũrĩ kinyĩte handũ ũkona macira marĩa matuĩtwo maigana ũna, macira ota mana ũguo we matuĩtwo, ona no ũigue mũndũ athiĩ igoti-inĩ na wambĩrĩrie gũthiĩ kwandĩka itua rĩu ũrĩa rĩkoima na wage kũhĩtia, tondũ nĩ ũthomete, tondũ majaji nĩ mekagwo nĩ harĩ approach, kĩndũ twĩtaga approaches iria magĩkoragwo nacio, na no ũthome jaji nginyagia kuma personality yake na ũrĩa atuaga macira na ũrĩa eciragia, na ũgakĩona kũrĩ majaji fulani mareciria in a certain way. Na kũrĩ hĩndĩ na hau mbere-inĩ tũraugaga ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo court kana judicial activism, no rĩu haha nĩ hakĩrĩte judicial activism, nĩ haroneka hakĩrĩ na maũndũ mangĩ maraingĩra hau matagĩrĩire. Koguo magoti nĩ mekũbatara oro tũguo tũrauga gũkorwo na independence, na nĩ ũraiguire president ira auga, na ndĩrathikĩrĩria ndĩraigua akĩaria na mang'ũrĩ akiuga atĩrĩrĩ, niĩ gũtuĩka atĩ nĩ tũmũhete ihinda rĩanyu kana nĩ tũmũhete kamweke kanyu mũrute wĩra wanyu ũrĩa kwagĩrĩire, ti kuga either atĩ tũtingĩhota kũmwarĩria kana tũtirĩ na guoya, kana kuga atĩ twĩna guoya, no nĩ kuga tũrenda gũkorwo kwĩna independence. Ũguo nĩ kuga atĩa? Akorwo ithuĩ tũtiramwarĩria, ona acio angĩ nĩ matige kũmwarĩria. Niĩ ndirauga nĩ mararĩrio, no nĩ ũrĩa maũndũ marekire atĩa, nĩ ũrĩa maũndũ maraumĩrire, atĩ akorwo tũtiramwarĩria, ona angĩ nĩ matige gwĩka atĩa? Kũmwarĩria. Kũmwarĩria. Rutai wĩra wanyu ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ ona judgment ĩgĩthondekwo rĩ, niĩ ta mũkenya kĩrĩa ndĩreciria nĩ atĩ jaji ũcio ũratua cira ũcio ndaikaraga mweri-inĩ na ndaikaraga America na ndaikaraga India. Aikaraga gũkũ. Aikaraga Kenya, na nĩ oĩ ũrĩa Kenya kũrathiĩ na mbere, na jaji ũcio no ahote gũtua cira na njĩra age gũtũhũrithania ciongo, tondũ no ũtue cira na njĩra ĩngĩ wambĩrĩrie kũhũrithania andũ, no ũtue cira. Set up kĩũndũ kĩngĩ na majaji nĩ makoragwo mena kĩndũ gĩtagwo discretion. Discretion nĩ kuga atĩ harĩ kaũndũ ũtigĩirio we mwene ũngĩhũthĩra we ta jaji, ona watho ugĩte ũũ, uge haha nĩ ndĩrakĩona hena mahĩtia, no nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo ningĩ public good, nĩ tondũ wa wagĩrĩru wa mũingĩ Nĩ tondũ na wa bũrũri. Nĩ tũgũtua cira ũyũ na makaheana mwerekera mwega mũno. Na hau niho niĩ ndĩna thĩna mũno, atĩ harĩ mwerekera tũtanaheo na nĩ ũngĩraheanirwo. Yes, thiĩ mũtue cira ũguo mwatua nĩ sawa, yakorwo nĩguo mũrakĩonia kwagĩrĩire, no tũhei mwerekera pia, muge nĩ twangairie ũhoro ũyũ, thikũ 2 mũkorwo mũiguithanĩirie ũũ, thikũ icio ingĩ mũkorwo mũiguithanĩirie ũũ. Hau nĩ hatinoka wega. Haya, thengio wakiri. He mũndũ anjĩra ndirikane ciugo ndarirwo nĩ mũini ũgwĩtwo John de Matthew, atĩ harĩ kahiga gakinyĩtwo handũ maũndũ nĩ marathiĩ makĩyumĩragia. Ndĩrenda gũkũria ciũria igĩrĩ cia mũico. Nĩguo. Jubilee nĩ ĩkwĩrica maũndũ maya ĩroneka te onakorwo a Jubilee mararia wega mũno, mũtongoria nĩ araria wega, no nĩ gũkĩona ta kũhĩtwo kũhĩtwo kũhĩtwo. Niĩ no njarie na to niĩ ndikĩrĩ, niĩ ndikĩaragia, ndirakĩaria ndĩkĩrĩ wa Jubilee Na kana Tondũ NASA. Niĩ ndigĩtũmĩtwo gũkũ nĩ Jubilee. Niĩ njũkire gũkĩrora maũndũ na njĩra ya ya gũthathaũra maũndũ. No njuge kũringana na analysis ĩrĩa niĩ ndĩ nayo, tondũ niĩ nĩ njĩkĩte analysis nene mũno na nĩ ndĩkuonia mũthenya ũmwe. Ĩĩ, figures icio niĩ njoete kuma cia 08 nginyagia 2013 na nginyagia 2017, na ngageria kũrora ũrĩa andũ makoretwo magĩcagũrana Kenya. Ũrĩa ndĩrona nĩ atĩ Jubilee mena a head start, kana mena kĩndũ gĩtagwo marĩ mbere na kũndũ kũingĩ. Na ta rĩu nĩ ngũkoretwo ndakwĩra, ngakwĩra kũrĩ matũra merĩ Jubilee irabatara kũrora mũno, kana mũndũ wothe ũra campaign ona NASA marabatara kũrora mũno, kũndũ gwĩtagwo Kilifi na kũndũ gwĩtagwo Kwale, tondũ kũndũ kũu kwerĩ nĩ kwa registerirwo andũ aingĩ mũno mũno a gũikia kura. Andũ moĩ atĩ Coast ndĩkoragwo na kura nyingĩ, no rita rĩrĩ Kwale na andũ megwĩtwo Kilifi nĩ marakĩririe kura ĩrĩa marekire atĩa. Rĩu koguo no wathiĩ kũrĩa Kwale ũkonaga approach kana ũrĩa Jubilee mekĩte, mathiĩte kũndũ guothe kũrĩa matakoragwo na kura nyingĩ, makoya atongoria kũu, na acio nĩo rĩu maratũmĩra, na kau nĩ kaũndũ NASA matahotete. Ta rĩu ũngĩthiĩ Nyĩrĩ ndũngĩkora mũndũ ũrarũgama kũu gavana na NASA, no wathiĩ Kwale nĩ ũgũkora Mvurya ararũgama na Jubilee, yet yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ stronghold yake ya ya NASA. NASA. Ũngĩthiĩ kũrĩa Gĩthii nĩ ũgũkora Chris Obure na ma MP kũndũ guothe. Ũngĩthiĩ Bungoma nĩ ũgũkora Lusaka, na nĩ andũ megatũ, aya ti andũ ũngĩhũthia, nĩ andũ mekũhota kũrehera Jubilee kĩ kura. Ũngĩcoka ũthiĩ kũrĩa Kilifi kwĩna Mung'aro, na kũu guothe ndĩragweta kwĩna ma MCA na kwĩna ma MP, meaning mobilization ya Jubilee kũndũ kũu guothe rĩ ĩkinyĩte o harĩa gĩtina. Harĩa ndĩreciria haro pia ĩrarũĩrwo mũno nĩ aha Masai, tondũ nĩ kũrakinyĩte handũ gũkoneka ta ningĩ Maathai yambĩrĩria gũcoka mwena wa NASA, no kũringana na approach ningĩ ĩrĩa ndĩrona yoetwo, nĩ marambĩrĩria ningĩ gwĩka atĩa. Haya, thengio wakiri. Wa mũico nĩgetha nguohore, nĩ tũrerwo ihinda nĩ rĩtũtwarĩte mũno. Wa mũico nĩ rĩrĩ. Alguraiya rĩ, nĩ erwo ndegũcaba maratathi ma gĩthurano gĩa president. Alguraiya ũyũ rĩ, githĩ ti kĩrore mekĩranĩire kĩwatho atĩ nĩ aheo wĩra? Nĩguo. Nĩ akarĩhwo? Rĩu no athiĩ igoti-inĩ aciu, auge cira ũyũ ũratuirwo rĩ, ndũnatuo ũrĩa kwagĩrĩire, na koguo wĩra ũyũ ahetwo wĩ wothe, na koguo auge nĩ entitled kũrĩhwo kĩ? Mbia ciake. Mbeca ciothe. Na nĩkĩo ndĩrauga haha Na rĩ nũ kũrĩha? Na ti ciringi ĩmwe. Mũndũ ũrĩa ũngĩrĩha nĩ mũndũ wĩtagwo taxpayer. Nĩ ithuĩ. Nĩ mũkenya. Koguo kũngĩtuĩka ningĩ nĩ twathiĩ gwetha kura ici kana kũ print ballot ici kũndũ kũngĩ, Alguraya no macoke mathiĩ igoti-inĩ oro ho. Tũmane mbia ciao na nĩ nyingĩ, na tũthiĩ tũkarĩhe ũrĩa Na ũngĩ. mũcoke mũthiĩ mũkarĩhe ũrĩa ũngĩ. Rĩu hau nĩho ũrona nĩ tũretukania, na takorwo aririkana biũ harĩa andũ magĩthiĩ igoti-inĩ rĩ, maugĩte atĩ Alguraya mena ũnyitanĩri kana nĩ maroneka megemanĩirie na family ya president. No rĩrĩa gwathirwo magoti igoti-inĩ rĩ, maratathi marĩa macabirwo kũrĩa igoti-inĩ makuma mwena ũrĩa ũngĩ, gũtirĩ handũ ona hamwe magwetire ũndũ ta ũcio. Nĩ kũmaanisha ũcio warĩ ũndũ wa kugwo kũrĩa campaign rallies-inĩ, no ti ũndũ warĩ ũndũ wa kĩama, tondũ korwo warĩ ũhoro wa kĩa biũ, ũngĩathiĩte kĩ maratathi-inĩ pia nĩ tũngĩawonire igoti-inĩ. Ũhoro ũcio ndwarĩ ho. Koguo ũhoro ũcio warĩ wa mũhuhu na warĩ wa kũhũra ũhoro. Thengio wakiri. Nĩ wakiri. Thank you. Mũingĩ. Ngoro cia andũ aingĩ nĩ ciakena na ciaiganĩra. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno. Ũcio nĩ wakiri John Kagucia, nĩ wa kuma mũkũrũ-inĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Tũkũroraga ũhoro wa ũrĩa ũteti ũrĩa bũrũri-inĩ. Aini aitũ metagwo ACK St Matthews Mũkũi, nĩ akuma kũndũ gwĩtagwo Kabete, Kiambu County, nĩ athuri. Ũkai mũtũinĩre na tũmenyane na inyuĩ makĩria. Thutha ũcio ndereti ĩrĩa ĩrarũmĩrĩra nĩ ya gũthaitĩra mũndũrũme, gũthaitĩra mwanake, gũthaitĩra mwana wa kahĩ, na mũgeni witũ etagwo SK Kamau, nĩ wa kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Nĩ tũgũcokera tabarĩra ĩno thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Niĩ ndithiĩte, ti ta gũkũ kumagwo. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, na rangi no ũrĩa.